Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi 5 mũraini wa gatatu ekuga atiriri Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tafarira ya mahoya ma ruciini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona
andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manene gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ njũĩ ndigaine mbere ya maitho-inĩ maku na kĩrĩndĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ona mũndũ ũkũrĩire mehia-inĩ Mwathani. Njiguĩrĩra tha na ũnyamũkĩrie ndakaya. Ndigithũkanie na mĩbango yothe mĩũru ya Saitani, o ndigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Ngai kĩgongona kĩa mandũĩrĩra na ũnyite guoko, ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ũrotĩo na ũrwo kumio Mwathani. Ndetigithũkania na iroto ciothe cia ndaimono, ndetigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ndetigithũkania na ũru wothe Saitani angerekeria na kũrĩ niĩ na nyũmba yakwa. Mwathani thambia ũtherie nĩ tondũ we nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai, ngĩenda gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona ngĩenda kũrũwĩrĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũhoti nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩa mahoya ma rũcinĩ mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩra andũ aku, no Roho waku mũtheru nĩ ekũhũthĩra na nahũthĩra na no egũtũra hũthĩrĩte ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega Ngai ũngĩndua beca yaku nĩ ngũkena na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ, nĩ tũtũnganĩte na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Na tũgomanĩte ho nĩ tondũ nĩ watwarahũra, tũgomanĩte ho nĩ tondũ nĩ watũkĩria, tũgomanĩte ho nĩgetha tũnyitane moko Mwathani na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũgomanĩte ho nĩgetha Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩtĩo mũno. Tuge wĩ Ngai na ndũcenjagia, na nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtũhotanagĩra, wĩ Ngai ũtwĩkĩire maũndũ manene, wĩ Ngai ũgũthiĩ na mbere agĩtwĩkagĩra maũndũ manene, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ maũndũ ma mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ watũhe mweke wa gũkwambararia mũno, we Jesũ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe ũthamakagĩra gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩwe ũhetwo hinya na wathani wa gũkũ thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
nĩ wega we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai, nĩ wega we ũtwaranaga na arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, twakũririkania nĩ tũgomanĩte haha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, amwe nĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ona angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Mwathani Ngai tũthikĩrĩrie twakaya, twagũthaitha thaithĩka, twakũhoya tũhe, twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩĩrĩ ĩno yendaga tũikio mwaki-inĩ tũthire, nĩ tondũ ĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Ona maũndũ marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩkaga nĩ magũcambithia rĩĩtwa rĩaku, no nĩ twakũhoya wohore mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire ya gũtũthambia na gũtũtheria, nĩgetha ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Na wohora mĩĩrĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, nĩ tũgũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũthamaki waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra athuri aya, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, ona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mũrango, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ njũĩ thayũ nĩ waku, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mũthenya wa Friday kũrĩ itũũra rĩa Kawangware, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, Mwathani mahũthĩrie rũgendo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩa Kawangware, ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku. Na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku. Tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku. Mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩarie ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku, ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ Mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga. Arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe ciahithwo nĩ ũtũguũragĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kwarĩrĩrio nĩ Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ njũĩ wĩna thayũ, nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo na nĩ warĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkoretwo na mbara nditũ, no ti kũrĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nginya kũrĩ we. Nariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ mohetwo, no Ngai witũ nĩ eharĩrĩirie gũtuohora na gũtwarĩrĩria Jesu Kristo nĩgetha tuohorwo. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai nĩ mĩnyororo mĩritũ. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mĩnyororo ya ũgona na niĩ ndikĩtie gũtuĩria na ngamenya wega ũhoi wa mĩhianano ũcokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũgona na maũndũ maingĩ ma waganu macokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ nĩruo ruoĩkaine rũrũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Calvary, na nĩ njũĩ Jesu witũ nĩ ũĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrateng'eranio nakĩo nĩ Saitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio Ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire ki mwarĩ wa ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno
ciandikitwo ni tondu wa service ya ira hwaini mahoya ma hwaini na ni wega ni tondu Ngai witu no mutugi ona ya ira rucini rari na comment nyingi muno inbox ine yakwa no ngakigoca Ngai ngakuria atiriri tatiga gutua ndu uyu ta mutugo ni mane undathimaga tatiga gutua kiugo kiu ta mutugo agate ni tuhunjagiria wega tatiga gutua ndu ucio ta mutugo toya ikinya korwo ni uiguaga tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni muingi wa gathagu na ndiu gathagu ariu tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni andu taina rwimbo ruria ruima ngoro-ini yaku thiini wone atiriri uyu ni utungata wa Ngai uyu ni wira wa Ngai no haririirio ni tondu wa ngoro ino yakwa ni tondu wa meciria maya makwa ona ni tondu wa muturira wakwa Mwathani arogocwo Ngai witu aguteithie muno na gwike wega nikwenda tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 6 nigetha tuthome ibuku ria Jeremia na ngetikia Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui na ni ndiretikia ni uraririkana twatigeire kana tutigeire Jeremia cigana na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muhotani na ni ngwenda tuthomange na ni ngwenda tuthia ni gwiciragia rucini ngihariria ndeciria andu matuaga Ngai nu na Ngai niki no horo cio wandanga meciria ndona tutitaukagwo Ngai na tutimenyanite wega na Ngai tondu ko ni tumenyanite wega na Ngai tungimwathikagira nginya thakame itu thiini meciria maitu ngoro citu miaririe itu tondu Ngai ni munene menya Ngai ni munene Ngai ni muthamaki wa thamaki ni gwiciragia uhoro wa igongona riake igongona ria Ngai arutire ria mwana ria muriu na gutiri igongona likirite tariu na uri arutire uri warutire igongona riu ni mundu gwitwo Ibrahimu na igongona ria Ibrahimu litigitie hanini kuringana na ria Ngai ndukamakio ni ria Jefitha tondu ria mwihitwa ni igongona ria mwihitwa kuhingiria Jehova mihitwa ria wihitite no mihingie maitho-ini ma andu a Ngai makionagira Mwathani arogocwo Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku mwihitwa uria wihitiire Ngai thutha wa igongona ni riri hinya wario ciiraniro ciaku na Ngai ni ikoragwo no hotani na Ngai agikugeria agigwitia kindu kiria wendete muno ni kuonania wire fwengi ukinyite yo tungata wi makinya mangi ukinyite ma wira uyu na andu aria mataukagwo ni Ngai nio Ngai atumanagira andu aria matekugia Ngai na andu aria matekugia andu a Ngai na andu aria matari ci muturire-ini tondu kuri andu meci na ni nguonaga ni tukuma cioho-ini ici nigetha tutumanagirwo ni Ngai nigetha tutuike arata ega a Mwathani Bwana asifiwe sana na gutumanirwo ni Ngai ni undu wa bata muno ni undu wa bata ariu na arithe witu gutumanirwo ni Ngai ni undu wi bata na riri Ngai agutumanagira tondu ni akwendete na ni aguthurite na akoragwo agutwite murata wake tari murata wakwa ingimwita thaa ici ni kuri ugwitika na njire niguo iga bishop ikinjuke ona kuri na thina wa ngari egutigirira nioka tondu ni etirwo ni murata ni atumanirwo ni murata Mwathani arogocwo na Ngai uria wi iguru ni aria aratake guku muhuro wa riwa reke inde mwire ohoro ria yoama na ni ukwendwo umenye kana wewe murata wa Ngai kana ni gutwarana utwaranaga na gikundi Mwathani arogocwo
tondu no kuri andu marumirire gikundi ithuire turenda kurora kuri andu maingiheire ni gwati munene muno. Jesu ndari na ngurubu nene, ari na ngurubu ya andu 12 na ni amathomithagia muno thiri cia uthamaki wa Ngai na makamenya na magataukwo. Nigwenda undirikanie twakinyite Jeremia cigana na Jeremia 6 ujirane kamuraini ga cigana no ni humburitie nigetha tutwarane nawe na nitugwitikia Ngai nitukulikia ibuku riri ria Jeremia na nitukurithoma na nitugutaukwo ni maundu maingi muno. Rigikinya gatagati ni rigukorwo na maundu maingi muno maritu na maundu maingi muno mega na maundu maingi muno mena urutani wina ucamba nigetha nawe utuike murutani mwega wina ucamba kiugo-ini kia Ngai. Na no nyende kumenya atiriri maundu maya twaragia ri ni munyitaga. No nyende kumenya atiriri ni muthikagiriria maundu maya twikaga ri. Nyonaga kirathi kia form 4 ri ni mari kindu metaga practical na practical ri ni nditu na ndiyo riu ciitagwo ate ni ciagaruranirio muno na riu tutiramenya no Ngai ni gwituteithia uria kuragithie. Ndiye kana kiugo kia Ngai ni ugeragia gukihuthira na njira ya practically, ni ugeragia gukihuthira. Bwana asifiwe sana. Ni ugeragia gukihuthira, ni ugeragia guki-apply kundu guothe. Ndika ni umenyaga kiugo kia Ngai ungikihuthira practically ni utonga mutheri, ni umenyo mutheri, ni utorania mutheri. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri wataukwo mugambo uria wi thiini wa ibuku riri ria Mwathani kuma kiambiriria nginya kuguririo. Gutire mugambo utangikuruta ona irima-ini kundu kuriku muno. Gutire kiugo ki haha gitari uteithio kuri ithui. Thi niyo yathondekire Google ni tondu wa ugi no menyo, ni agiikia maundu mothe Google-ini tondu wa ugi uria wikuo. Na tondu tuingi ona ciugo imungithie kuu ni ugucirora na ugacikora. No ithuĩ Google itu ni kiugo kia Ngai na Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na nibatie ni kumenya uteithio wothe ungienda ungigugo ibuku-ini riri ria Ngai ni ukuwona. Hinya wothe urabatara ungiingira kiugo-ini giki kia Ngai witu ni ukuwona. Utorania wothe urabatarania ungiingira mugambo-ini wa Ngai ni ukuwona. Thayo na gikeno ciroge iguru riaku. Mwathani arogocwo. Na ni njui ni turatwarana wega na ni njui Ngai ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 6 na tucoke na thutha hanini nigetha andu tukorwo twi hamwe. Tucoke kamuraini ka 8. Atiriri Jerusalem itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe nigetha ndigagutige ukirite ihoru na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu. Atiriri Jerusalem itikira gutarwo. Itura riri rirerwo ritikire gutarwo niki? Rirerwo ritikire kuguthukirwo niki kana kugutukirwo? Muthenya wa umuthi ni uramenya we niwe itura riri. Ni uramenya we niwe urabatarania uthikiririe mataro
makuma kigongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũtoĩ thĩ yerekeire yothe kũhingũrĩra ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ ciama igũkorwo ikĩronchwo na ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũthamaki ũtoĩ, na nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. Nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. No Jerusalem niwe mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkĩra gũtarwo nĩ ũgũtigithũkanio na maũndũ, nĩ ũgwĩtigithũkanio na nĩ ũgũtigithũkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mekũhunja thĩ yothe na makorwo ona matingĩteithio na mbeca cia thĩ, matetĩkĩrĩte gũcaini document imwe, na bũrũri nĩ ũgĩire thĩna, na nĩguo mabũrũri maitũ twĩhokete ũteithio, na matingĩtarĩka ihinda rĩrĩ. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio. Ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Wĩmenye we na wĩtaũkwo. Tondũ Ngai ekũndeithagia, gĩko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthegea na kĩrathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-inĩ, na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte tũkĩarĩtie. Na rĩu nĩ igũkinya handũ ona atungatĩri othe maciyũkie, na gĩgũkorwo kĩrĩ gĩko gĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩgĩkorwo kĩrĩ gĩko kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No we tondũ nĩwe ũratarwo mũthenya wa ũmũthĩ, tua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. We Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ekũirio ngoro nĩwe atĩa Jerusalemu? Ekũirio nĩwe kũhĩtũkĩria mawatho marĩa megũthondekwo na mathondeketwo mathĩ na motion ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme wĩ igũrũ mũno, na wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩguo ũgũkinya handũ ũtũme Ngai airio ngoro nĩ Jerusalemu. Nĩndendaga kũrũgĩrĩra ũndũ ũcio tondũ ndĩronaga tatarĩ guo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya kwaria, no ndĩrerwo nĩ mwene ũhoti rĩu nĩ hĩndĩ wĩna hinya wa kuga, na nĩ hĩndĩ ũngĩũmĩrĩria iboko. Ũgĩkinya mĩaka 70 ũngĩgũthwo kĩboko no wĩtirie, rĩu akĩre guo wĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩrĩtie na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mekuoneka nĩ fashion na nĩ mekuoneka nĩ haki yangu. Light yakwa nĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera, tondũ nĩ maũndũ ma kũhingia ũrathi nĩgetha Jesu Kristo agĩre kanitha. We nĩwe ũgũtua matua, niĩ nĩ niĩ ngũtua matua, tondũ ndibatairio nĩ ũtonga wa thĩ, batairio nĩ ũtonga wa matu-inĩ. No andũ arĩa matengagĩrĩra maciringi na thahabu na fedha nĩ megwĩkora me hatĩka-inĩ ya maũndũ mamwe matangĩhota kwĩruta.
Ngai arairio ngoro ni Jerusalemu niki? Jerusalemu ni ugwitikira gutarika nigetha Ngai ndakae kuirio ngoro niwe. Jerusalemu ni ugwitikira guthikiriria mugambo wa Ngai nigetha uria wi iguru ndagetikire kuirio ngoro niwe. Ari na riithe witu ni mugwitikira gutarika na guthikiriria Ngai nigetha Ngai uyu ndakae kuirio ngoro ni ithuĩ. Ni mugwitikira guthikiriria mugambo wa uria watwitire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, ma kwambararia uthamaki wa Ngai, ũkĩmenyaga Jerusalemu nĩ ĩgũthũkĩirwo. Na Jerusalemu mwene hinya nĩ aroiga nĩ akirie kũirio ngoro nĩyo. Jerusalemu mwene nĩ aroiga itũũra rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre, nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake, ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ, na nigetha ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova Jire, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa ũyũ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Wakĩigua rĩ, wĩkaga atĩa? Warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ? Nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũ ũhoro ũkoimĩra gũtũ gũkũ? Mataro maya wa maigua rĩ, nĩ ũmekaga practically. Okorwo ũrarĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ũkoima njohi-inĩ, ũgeka ũndũ ũcio practically. Kana no kuga nĩ ũndathimaga, nĩ ũhunjagia wega. Kĩgathi kĩa ndaimono ti kĩega tondũ gĩtirateithia. Mwathani arogocwo. Kĩgathi kĩngĩ gĩkoragwo tũnua-inĩ twitũ gĩtiratũteithia tondũ thĩinĩ witũ tũtireka ũndũ practically. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ, wĩrĩre kiugo gĩkĩ, wĩmererie kiugo gĩkĩ. Gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku, kuma thĩinĩ waku, gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru, gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Ndigũkũhitha nĩ ndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngerereba, no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ. Mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩmo mekũnina thĩ. Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo, nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti. Na hĩndĩ ĩyo araika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti, ũririkane Ibrahimu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai. Nĩ gũkuoneka, no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti, ya Ibrahimu. Arũme itũũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate. No kwarahũka kwa Loti na akiuga ca mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩĩgu. Na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu, tondũ nĩ kũhotha mahothire, akĩmahotha kwa ngoma, akĩmahotha kũrĩ arũme itũũra rĩu, akiuga na kaba muoyaya. No aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai. Kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũũra-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arĩ na arĩ ithe witũ. Thĩno nĩ kũnũhwo nĩ mwene hinya. Tiga gwĩtĩĩa na indo icio wĩ nacio, tiga gwĩtĩĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo, tiga gwĩtĩĩa na ngumo ĩrĩa wĩ nayo. Wĩtĩye nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na mũkũmbi. Na nĩkĩo Paulo oigire na korwo no ndĩtĩye niĩ no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ona korwo no ndĩrahira nĩ tondũ wa mwathani arogocwo. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nigetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai ndeithia ndarĩke nigetha ndukae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tetĩkĩra gũtarĩka. Mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩekũirio ngoro nĩ ithuĩ. No twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩwe. Ndũgatue matua na gĩkundi, tondũ rĩu na ikundi itirataũkĩka. Ona tũkĩmenyaga andũ amwe arĩa marĩ ikundi-inĩ imwe ndũramataũka ũrĩa mekaga gwatuka, tondũ andũ nĩmatukanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtarĩka, tondũ ũira wa ma wetĩkĩra gũtarĩka nĩ ũkũhingũka maitho. Na warũthĩrĩria ũguo nĩ ũgũtaũkwo, waigua nĩ ũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũyũ nĩ ũnjĩkĩraga guoya mũno, tondũ ũngĩtua kwaramio ũngĩaramio na njĩra nene mũno. Mĩhianano nĩyo mĩtheri ĩrambarario thĩ, na mabũrũri nĩmekwambĩrĩria gwaka mĩhianano ya andũ arĩa marĩ igweta. Na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie rĩngĩ, na nĩmambĩrĩirie gwaka na ĩkarĩka na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tondũ Saitani nĩehithĩte gũgeciria andũ arĩa marĩ igweta nĩo marenda mũikarage hau atĩ mũmaririkana, na nĩ mĩhianano ĩrambwo. Na andũ acio rĩngĩ marĩ igweta me gaturwa kanene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani, nĩ Freemasons, nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩo marĩ igweta tondũ wa maũndũ marĩa magĩkaga mabũrũri-inĩ. No rĩrĩ nĩ mũhianano wa mũhoi, mũhianano wambwo thĩinĩ wa itũra fulani, nĩ mũhianano wa mũndũ wĩ igweta no nĩ mũndũ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩatũteithie Jerusalem na twĩtĩkĩre gũtarĩka. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nigetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Tondũ nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, nĩ ũgũtigwo gegearĩte ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩatũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, ũgĩciria we nĩwe kusema, ũgakora hatirĩ. Ũgakora hatirĩ. Ngĩciria atĩ tondũ ndĩrahunjĩria andũ 100, andũ 10, andũ 20, atĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩa. Aca, ũgakora hatirĩ. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru. Ngai witũ ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru, ariũ na arĩ a ithe witũ.
maundu mothe ni meguthoronjanio ni meguthogathanio ona makigeria guthoronjania kiugo giki kia Ngai matiehota tondu giki ni mwaki giki ni mwaki Bwana asifiwe sana ati nigetha ndigagutige ukirite ihoru ndigagutige ukirite ihoru tabicirie uhoro wa ihoru riukaga niki ihoru rionekanaga niki ihoru ukira ihoru niki muro na mwari wa ithe witu ugukira ihoru ni tondu meciria-ini maku ureciria wi kindu kuri no wi kindu hatari wi kindu kuri no wi kindu hatari Mwathani arogocwo ati na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu Ngai witu ni atuteithie ari na ithe witu tondu mabururi ni megutwika maganjo mwene uhoti arenda andu moime uthamaki-ini wa nduma megwatire muoyo wa gutura mwene hinya arenda andu matigane na mawaganu mao na matige guikara mohetwo ni ndini ciao mohorwo ni kiugo kia Ngai matungate Ngai wa iguru tondu matura mao megutura mataturitwo ni andu Ngai ni atuiguirire tha Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tukiingira thiini wa kamuraini ga kenda no horo cio bado no ndiraigua kamuraini ka 8 ti muthiru wikuo muingi na miena miingi muno tondu uhoro wa Jerusalemu gukira ihoru ni ugwati ndina maundu mana maria Ngai arakaritio nimo maitho-ini maitu Ngai ni arakaritio ni ihiko cia rume kwa rume ariu na ari a ithe witu Ngai ni arakaritio ni uhoro wa ihiko cia rume kwa rume ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni arakaritio nicio Ngai ni arakaritio ni uhoi wa muhianano wa mihianano uria wikuo thiini wa thino ya Ngai mihianano ni yabararite meratherema ta mwaki wa nyeki na ikundi ni ciunganitie na ikeyaka nyingi no nyingi ciacio nicio hoi wa mihianano Mwathani arogocwo Ngai ni iritio ngoro ni mawaganu mau maraya no tharia maria mari kuo thiini wa muhuro wa riwa na riria Ngai aranjaragiria uhoro wa waganu andu ni mahunie ari na ithe witu andu ni matongete no gitikia andu ni marite na ni manyuite ukirora thiini wa Nairobi area na itura ririo ri no horo cire ndawarite ta miaka 10 mithiru na ndereta muthuri wetagwo Eric ndaministiro ni Ngai haria Nation Center akigira no na matura maya mothe twari na Eric wa inaina na ni aririkana gohoro cio no muthe na akiandika handu nona itura riri ria Nairobi niri kugia no ri wa fashion ngiriwo uri wa fashion ni atia kuria na kunywa ni gukorwo kuiguru muno na to guku thi niguo igukorwo iri netari na ndakwira ni miaka 10 mithiru ni miaka 10 mithiru
akijira nĩ mũkageragia kũingĩra handũ gũkũ mũkaremwo nĩ mĩkawa kũingĩha, tondũ mbeca cia ũici nĩ ikuongerereka, mbeca cia mawaganu nĩ ikuongerereka, mbeca cia maheni nĩ ikuongerereka. Ngarigagwo ati mĩkawa, alafu rĩu mĩkawa. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio mũrata wakwa ngĩmwĩra nona gũkũ guothe mwene ũhoti aranjĩra gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri, mwene hinya aranjĩra gũkũ guothe gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri ya ikeno ĩtukanĩte, tondũ andũ megũikĩrio roho wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa na manyua na mahũna, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, roho wa ũthari ũkaingĩra mũno, ũkaingĩha mũno. Ti aingĩ mathiaga ũmaraya-inĩ kana ũthari-inĩ matarĩte na matanyuĩte. Mwathani arogocwo. Irio nĩ ipurĩte pati nene mũno ya gũkorwo igĩthatia na igĩthahia wĩra wa Ngai. Ona Isiraeli marĩa na manyua, mahũna makanaririe Jehova. Mwathani arogocwo. Ngĩarĩrio ũhoro wa mĩkawa ũrĩa kũingĩha na ũrĩa kũingĩha na ingĩhe na ingĩhe. Na ngĩrwo na ndĩrĩ moko-inĩ manyu. Ngira Eric na Ndero, mĩkawa ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, ĩ moko-inĩ ma ageni, na megũka na mĩtugo yao ya ũndũire. Ici maũndũ mangĩona by then ũngĩaririe rĩ ndũngĩaiguirwo, ũkũrigwo atĩrĩrĩ gaka nako kamũndũ gacekeha kaira nĩ thĩna rĩ, nĩ ka mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Irio metha-inĩ nĩ njega andũ makĩrĩa mehokete Ngai, no nĩ kũrĩ irio irarĩrwo nyũmba-inĩ cia ageni cia mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ ma ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Jesu mũrũ wa Ngai, na hau nĩho andũ matendaga kũigua na kwĩrwo. Andũ mendaga merwo nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, kwanja we rĩu wĩ mũtorania, we wĩ ndungata wĩna kĩheo kĩa ũnabii, ũrakĩroria nakũ ũtehokete Ngai? Iheo cia Roho Mũtheru rĩ twaciagĩire handũ thĩinĩ witũ, matunda ma Roho mothe kĩenda twamagĩire handũ thĩinĩ witũ. Githĩ ti Ngai atũteithie twĩtĩkĩre? Mwathani arogocwo mũno. Andũ mendaga ũguo. I see somebody somewhere within 4 days you are going to America. Maũrathi meho nĩ mũtwendaga, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ thĩinĩ witũ, kũrĩa na kũnyua gũkonekana na gũkaingĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ, thakame. Thakame nĩ itĩkangĩte thĩ ĩno mũno. Ũgakora mũthũngũ nĩ aroraga mũndũ mũirũ, mũndũ mũirũ nĩ aroraga mũthũngũ, mũhĩrĩga ũyũ nĩ aroraga mũhĩrĩga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ itĩkĩte mũno, na sana sana andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo mũno, aingĩ nĩ maherithĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũcio no ũragani. Na andũ magacoka makendio rigithathi, makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue, no nginya ũtuĩke mũithĩramu, na moka gũkũ nĩgetha marĩa na manyue, matiracimisha gũkorwo marĩa Kristiano, maikaraga ũguo na ndini ciao. Ũguo Jerusalemu wona yetĩkĩra gũtarwo, Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha,
na Ngai witũ arotuhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte na mangĩ maritũ. Thĩno ya Ngai ĩna ũgĩ wa gũgũcenjia wewe wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũtumia, wa gũgũcenjia wewe wĩ mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana, tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Nĩ maũndũ maritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari, aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndogo na maitũ guo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndogo na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalem wetĩkĩra gũtaarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ, na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai. Mathĩna mangĩ tũrona ariũ na arĩ ithe witũ ti ma kawaida, nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe na we warora rĩ, arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ Jerusalem nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wohinga. Uma ũhinga-inĩ nĩ gũtaarwo ũrataarwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ, ndingĩhutĩka. We hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi, nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ mũndũ ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩa ũirĩtu wa ũcamba, ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ, na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maroina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa kenda, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti Mwathani agocwo,
ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ tũtiratigirio nĩ covid. Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũrĩ tũrathiĩ. Na warora ũkona nganegu. Matigari rĩratigia. Rĩtwa rĩrĩ, we rĩ igũrũ ĩ. Rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo. Rĩna mũcamo ĩ. Ona mũhunjia ũkĩra akore na hinya wa mwĩrĩ. Na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena covid na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari. Na akona nĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Ai, ona wewe kiugĩte wĩ matigari, ndwarie ma. Na tũhonoke ithuothe tũkiugĩte twĩ matigari ma Jehova. Ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona gĩthirĩ haha ũguo kamenya gĩthirĩ nĩ matigari ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jane rĩ, wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Nĩ kiugo kĩigũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩigũrũ ariũ na aarĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova. Atĩ nĩ kũharwo makaharwo. Torĩa thabibũ iharagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũharwo makaharwo torĩa thabibũ iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ, ai ti matigari ma Jehova. Ona airĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ mametaga girls talk, makĩrĩa indo ciao na makĩnyua njohi ciao, maroiga no matigari ma Jehova. No mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ ti ya matigari ma Jehova. Anake matũnganĩte kana athuri matũnganĩte makĩrĩa na makĩnyua njohi ciao na magĩka mĩkĩre yao ya maũndũ, maroiga no matigari ma Jehova. No ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo. No akĩmenya ithuĩ, ai ũngĩona tũratigirio nĩ covid rĩ, ta mareciria tethirĩte, andũ mareciria terathirire. Ũngĩona tũratigirio nĩ covid rĩ, ai tũtiko tũrathithĩtio matigari ma Jehova. Heo kĩndũ. Metha nĩ igeme kũgema. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova, mwendia nĩkĩ? Mwendia, ko tarenderia matigari. Nikio maandĩko maroiga matigari nĩ kũharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ ũmaraya-inĩ rĩ, mareĩtwo matigari ma Jehova. Arĩa marĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme na matigari ma Jehova. Tondũ mareciria covid nĩwe ĩragĩrĩte andũ ĩtigia rĩa Ngai endete. Ndiĩ andũ marataũkwo atĩa. Ngai nĩatũteithie gũtaũkwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Ai, ithuĩ atikĩrĩ ithuĩ kanitha wa matigari. No nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda. Nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Nĩwe wĩiyaga mĩgũnda, wĩ mũici wa mĩgũnda. Wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda, kũiya mĩgũnda ene.
no ukiaria thuri no akamenya ithu twi matigari ma Jehova no ni maria matigarite maiya tumia ndigwa migunda ni maria matigarite nigetha magane no Ngai aroiga matigari maya ni kuharwo makaharwo tondu ni maria mareka kuringana na uria iguru rirenda. Mwathani arogocwo. Tajira atiriri wewe matigari ma mwena uriku mwene kuhara giuka kuhara ri no wonekane kiugo-ini kia Ngai nigetha utuike matigari ma wira wa Ngai. Riu no rabatara no uthio kore mundu akiaragiria tondu etikitie uguo ni matigari ona tutigetie kurutirwo rwimbo matigari tonto matigari loko inoi ai ni ukuona we endo wa Kenya we komonaga we. Bwana asifiwe sana. No maandiko ma Ngai maroiga Jehova munene wa ita ekugao matigari ma andu maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu. Ni makaharwo muno ta thabibu. Andu aria manathie kahua na manathie gutua kahua riria gekaingi muno andu ni kuhurura mahururaga uguo na ni matuaga marebe maingi. No riria gahana ta gathiririkira gwatuika gwi kahua karatuo boni ni kuharwo kaharagwo ugatua kamwe haha ugatua karia kangi haha ni twathiaga haha ni mana ni twathiaga guku o haha wajatha-ini makiu hau ni tuokaga kahua na hindi iyo kamuharano ni karihagwo goro tondu ni kuhara kabego kamwe keruire haha muti-ini uyu kau kangi gakeruira haha na kau kangi ke mwena uyu uguo tondu ni gakuharwo ri no nginya urithiuruka kihua kiu giothe tondu ni kuharwo. Kahua ko kenyewe ni gathira no karia gatigarite ni mbugu imwe na ni gakuharwo. Mwathani arogocwo. Uguo niguo mwene wire kuhara tondu karoneka kabego kamwe haha kau kangi gekuna karia karaigua uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia yetagwo ndaramwaka nayo ndiakoragwo ĩ nyingĩ muno na nĩ yarĩhagwo wega. Aya nĩ andũ a Kĩamũmbi aya na kũu nĩ moĩ ũhoro wa kahũa. Bwana asifiwe sana. Ona mbũni ciarĩ thĩna wacio ithuĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahũa no nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma na ngikora rimwe gakwa ni kaiyitwo na nie ngiia na ndioririo ni mundu tondu ni uru muno utuite kahua gaku marebe meri mafiu ciringi 7 na thumuni mundu agoka akoya na ni muthenya mugima ndo torehagwo irebe 350 ciringi 3 na thumuni na karebe kau kone kage kanini no kage kaihura nitagakoragwo ndimenyaga gakoragwo na ki wonaga kahua wina kaingi no irebe ugakoraga kage kaihura kamwe ngiu karebe kau gakoragwo na ki. Na nikaianagwo muno kahua no ndakwira mwene wira ni kuhara kuhara wete matigari no ndui kana no uharo na wiguo haria hagiriire ni mwene wira. Mwathani arogocwo. Ni ndiire feruria koragwo rihana ate ritiihuraga narua Bwana asifiwe. Kau kahua-ini gutienda mundu mukigu by the meciria macio gutienda mundu mukigu inyori muri akireio ithu gwitu ni kahua. Bwana asifiwe sana. He na Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu andu ni moimaga kundu kuraihu
ndahũthĩrire ũgĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na no ũgĩ tondũ wa ihinda rĩu tondũ rĩu gũcoka rĩu ũinũke wĩ mũhũtu na we nĩ ũthire we nĩ wĩrutanĩirie wathi kahũa watua harĩa wakaiga tondũ gatigagwo na thutha rĩ na nyonaga tarĩ nyabara icio ciaiyaga kahũa ciakũrora ũguo ciona ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ igatũranĩra na mũtumia ũrĩa mendũgũ nake ũtuaga kahũa kũu na we ũraiya tu o ũrĩa keki ũinũke no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Ngai nĩ kũhara matigari make Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ ciekĩrwo kĩondo-inĩ ciekĩrwo kĩondo-inĩ mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa gwĩka nacio nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai no ciĩko ciaku reke ikinyanĩrĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ reke ikorwo cinjagĩrĩru ti matigari ma kanua Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia mũno ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari ithuĩ twĩ matigari ithuĩ twĩ matigari yes Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu magũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga Ngai arotũteithia mũno Ngai witũ arotũhotanĩra mũno nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndaci mathiaga ihinda rĩigana atĩa me igũrũ ciakeherio he hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta ndĩrarehane nayo ũrĩa yambagĩrĩria ndĩrarehane nayo ũrĩa yũkaga na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ ndĩrona haiya ti itherũ andũ nĩ mathiraga ona matikaraga mũno marurĩte rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ programu ĩyo Ngai na ndũkamĩgwete niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere Bwana asifiwe sana ũkarothereria maũndũ ũguo ũkarothereria maũndũ ũguo
ukona hia no wale na programu iyo no wale na wira ucio no wale iguru hindi iyo riu ni okire the ni ariganiire athengetio mathia mathengetio Ngai to ni mwihokeku na nikio ndakwirire ngikwira mweri wa gatandatu ukoragwo wi muritu no ukoragwo wi wa kuruta magongona ma kugacirithia ikuo cia mweri wa kanana na andu no makuangaga we na ngigutariria ngikwira tuhoe muno ni tondu wa ciana kura leke ngwire ona tiga maundu maya ndimaragiria kigongona-ini ningi koragwo ndugamite ithinya-ini ria Mikaya wa Imra urito makovi na ngaikio kanyumbani kendumana neta ya gikuo tukwata gutwika ni uwi kana wi mibango-ini iyo no tondu roho wa Ngai ni aguragia ariu na ari ithe witu thikagiriria no gatwika mundu wa gutarika thikagiriria no gatwika mundu wa gutarika na ni uwi he mundu ndirerire atiriri ira na ni ugukiria kanua we kanua kau ina kotikega no andu a Ngai ni marutagwo gukira na kwirorera maundu ukaigua ugakira ukerorera ugeterera undu ucio ukinyanire na wawaria ri ugakorwo uri undu mugima muno na ugateithia kirindi Mwathani arotuteithia muno na Ngai witu aroturirikana ari na ithe witu tondu turi mahinda-ini mogwati na riu maundu marekika maitho-ini ndakwira hoya no theithe Ngai eno ibirthday yatuirwo igongona na riambiririe tari itheru na niguririkana ihinda ria miaka 7 mithiru ndaritie horo ucio aya birthday riu gia celebrate ginya so ani ne ukuria kotararikana ndina miaka 90 so ani ne ukwira I'm turning 90 ngiradehera kiheo guko ani ne ukwira ni hindi rata 96 umutwarire kindwarie riwe na hinya Bwana asifiwe sana tondu saitani arathia kiongagirira ikeno meciria-ini ma mundu nigetha thia riganirwo ni uhoro wa Ngai na ti uru go celebrate birthday no tacokia meciria na thutha na kuma riria twambiririe go celebrate birthday ri igatwaragwo irabu-ini igatwaragwo nginya na makanitha-ini igatwaragwo nginya micii-ini tarora premature death yambiriirie ha githiri ura turn 29 na thutha ugikinya miaka 40 ugukorwo urugamitie kanitha wa Ngai ukoragwo mbere Bwana asifiwe sana tani ukarora premature death yambiriirie ha wega thiini wa Kenya na thiini wa mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani arogocwo jika nĩtũrataũkwo tona Grace Romani aria ũhoro wa baby showers ciĩkuo ciana iragũrĩrwo na bĩrĩu cienda na ikainĩrwo mũno nĩ magongona maikeno ma kũriganĩria andũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tondu ũgĩ ũyũ no menyo ũyũ nĩ ũgũtũnina na nĩ wega ona gũ celebrate birthday no nĩ ikorwo i mahoya githĩ ndĩrona gĩkuũ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai birthday ya Herode
yale ya Herode kana yale yao, yale ya Mũrũ-Ithe nao, tadirikaniai. Bwana asifiwe sana. Ni mahoya maingĩ marabatarania. Mwara wa kairitu gakinyira muthamaki wega, gakiuria kiria ekwenda kuheo, gakiuria reke nyambe ngorie mami. Mundu wa Ngai akwire birthday, hau niho tutakinyeria matuko maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotutongoria na Ngai arotuteithia. Ikuikoneka si iheo cia Ngai nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haiya, kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhoei Ngai atũteithie. No menye kana birthday yaku hena mũndũ wĩkũraga mũndũ wa Ngai, na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai, ũmenye gũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ ma-occasion-inĩ maya. Nĩ kũrĩa tu na kũnyua. Nĩ ta kũrĩa kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo therefore ĩyo nĩyo tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau niho tũkinyĩte. Hau niho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday. Na nĩ mũĩ nĩtũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday, no nĩ kũrutana ndĩraruta. Wa kũigua ĩkĩ atĩa aigue, wa kũnyita ĩkĩ atĩa anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ hiko cia rũme kwa rũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme, wĩ hiko-inĩ cia tumia gwa tumia, wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno.
hugura guoko gwaku ukororie kiondo-ini ota uria mucokereria wa thabibu ekaga. Mwathani arogocwo. Kamera-ini ga 10 no ingikiariria tathikiriria no ingikiariria ndimumburire no ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue no woneke kwaririo ni Ngai na kumburire uhoro no muigue no cio ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue no ingiariria no cio wina ngoro njega ingiariria inui andu ingi Ngai me ngoro njuru muno na ngoro nditu tondu wa gwitua special. Bwana asifiwe sana. Na nimenda mariko na ico muno. Ngai jeherie lebo-ini iyo. Ndikana kinye Mwathani. Ndukana reke nginye. Tondu ingikinya spirit ya pride niyo yambagiriria kuingira mundu kahora kahora. Andu ingi Ngai matireta uku. Maraikirio karoho kanini muno ga kwenda kuinamirirwo, kwenda gutugirio, kwenda kwambarario na maritwa mabata manene. Ngai no atuteithirie ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Muingi kiariria ndimumburire uhoro na njigue ni ugwitikira muno na moro wa ithe witu. Waririo uhoro ni Ngai uyu na witikire kumaigua. Ngai arotuteithie. Tani ukarora nginya introduction ya mapastors, bishop, metito handu mathiko-ini kana mathite handu mathiko-ini uthikiririe kwerwo mabishop marugame, mapastor marugame. Njitagwo Honorable Archbishop Light Reverend na niki gituma tutitagwo left gutiri anga left ugo di left kiuragio ki othe ndigwaga ni right no right ni ki ni gwitugiria ta haria Jesu aikarite guoko-ini kuore. Mwathani arogocwo. Ni kiugo kiaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makiaga gutaũkwo. Kiaheanirwo kundu kuraihu ni ithaga ria ngoma riu turugamaga nario kigongona-ini. Ni ithaga ria Saitani turugamaga nario kigongona-ini na ndoiga rucini guoko-ini kuorio ni Jesu ikaraga ho, muthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ twenda gwĩtwo right honorable. Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ aikarĩte guoko-ini kũrĩkũ? Uthamaki uria tuthaithanagirira utuku na muthenya hari Ngai ithe uikarite guoko-ini kuriku? No uyu wetwo right ni tondu wa kigongona. Kayo kiiganaine na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kayo kiiganaine no uria watukwirire mutharabaini. Githio na Petro ndoigire nie mutikanyambe ta Mwathani. Petro erire thigari ndamuthaitha mutikanyambe ta Mwathani. Nyambai nyina metie mutwe tigenda kuiganana na uyu wangwirire mutharabaini. No ithuĩ twenda guikara guoko-ini kuorio light. Amen. Nijito konire haririe kwita light Stanley Monye na Muguti Steven. Hallelujah. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ni kiugo kihithe kiheanirwo uthamaki-ini wa nduma na kiu no hurirwo thire no na ringi guthwo ringi ndiugire
kangoiga rucio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ andũ othe moĩ ũguo. Na ũngĩgeria gũcenjia thĩ, nĩkĩo ũiguaga Paulo erirwo ũyũ ũka kũhunjia Ngai tũtoĩ, Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paulo waciruta nakũ. Rĩu ningĩ ũhoro wa right hand waruta kũ mũtungatĩri Ngai ici cia ya Paulo itũra rĩa Athene kwarehete thĩna kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndinakiuga ndũgetwo, no niĩ rĩ taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ njĩtagĩthire wa ndigũri, na nĩ ũĩ matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, ũngĩtaga gũtũrĩ ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtaga gũtũ nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra, na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro, akwĩra nĩ wona kinya rĩngĩ ũkaenjoy gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkaigua wega mũno gũtindania na ũrĩa wagwĩtire. Ĩnũĩ kaba wage arata no ũgĩe ndũgũ na Ngai. Ũkĩmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo magakũmena biũ. Na nĩ ũĩ niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũnyende okorwo ndũrĩ wamenya, na ndingĩgũthaitha ũnyende nĩkĩ. Alafu igũrũ rĩkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Kambeni ĩno ĩngĩndĩreka ya andũ nĩ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Acio angĩ gũtirĩ handũ marokĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ Ngai ũroria atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũheo ũhoro ũyũ tondũ nĩ egũkũhe. Ngai nĩ egũkumbũrĩra thiri ciothe. Ingĩona ũrĩa aragia andũ makarigwo nĩ nakũ, no nĩ tondũ nĩ wonekanire. Mwathani arogocwo. Nĩ wonekanire ũheo ũhoro. Na Ngai agũthĩrĩria thĩ ĩno ona ũrĩa waganu ũingĩhĩte, aretha mũndũ egũkunũra matũ amũhe ũhoro. Ngai arondeithia nduĩke ũmwe. Thikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a bamĩrĩ gũkũnyarara kana gũkwarĩrĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ ta rĩu kau na ndĩgatuaga nĩ ta tũmaĩ twa kũnyua tũhehu twĩna twa-ici haha ũguo na barafu gĩkanyua na straw kahora, na nĩ maĩ ũranyua na straw. Amen. Hallelujah. Na ndĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Paulo oigire na kuona ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani, ti nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte, ti nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ ndigũri na Waithĩra. Aca we hena ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ agũtoranĩrie na wĩtĩkĩre kuonekana, nĩgetha umbũrĩrwo ũhoro nĩ mwene hinya
na witikire kuigua na kuthikiriria. We niwe Ngai arenda, we niwe Ngai athurite na niwe Ngai arathura na niwe Ngai amurite. Nduonekane wiherwo uhoro, nduonekane wiherwo uhoro. Akiri kuria roria no ingikiariria. Ngai aruthiriria thina mawaganu maria mari kuo no ria kuhana arakibatara mundu wa kuhe uhoro. Ni wona haria woi thie wire andu akwa matigakinya irima-ini riria. Ni wona haria ndakuguriria uria hahana thie warie. Ni wona kuria ni magongona ma ciana kura mararutwo. Ni wona kuria ni magongona ma cionja mararutwo. Ni wona haria aria nao marahaririria kuruta magongona ma ihuno kuria mari mawodi-ini na ciana gukua cia ciarwo. Ngai ni arabatara gukuhe uhoro na kuguririe. Ni wona haria thie wire andu aya haria ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai ni gutwetha nigetha tumburirie uhoro na tuhe na twitikire kumuigua. Ariu na ari aithe witu no ingikiariria ndimumburire uhoro na anjigue. Ni ugwitikira kuigua Ngai uyu muru na mwaru wa ithe witu. Atiriri matu mao menjika na matingijigua. Atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Mwathani arogocwo. Ndakurire ngigereti kweherera uhoro uyu utuike ni wathira. Ukakora ndirathie kwari uhoro wa Jeremia 3 ngerwo ndurikiti. Tondu ni hari no uria Ngai arenda uigue no nyite. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ari aithe witu no ungikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Ni ugwitikira kwaririo ni Jehova akuhe uhoro no muigue. Rucini ruru ni ugwitikira ndutue matua mega na marumu ma gwitikira muru na mwari wa ithe witu. Uge nie ni gwitikira Mwathani, ni gwitikira nyumburira uhe uhoro Mwathani ni ngukuigua. Tondu Ngai hena maundu arenda kumburira andu. Kwina maundu Ngai arenda kuhithuriria andu no tutironeka tuikeno-ini mikawa-ini twi bikini night-ini twi ladies night-ini. Hallelujah. Twi mabirthday nginya mandu miaka naite mihang'o ikingihio. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira mihang'o ya mabirthday ingihio niho Johana akwiriire. Kiugo kia Ngai gigithira thondeka njira cia Mwathani rungaria ni njira ciake. Ati hena mundu kwanirira weru-ini uhoro ucio gikinya hau we ni birthday ya muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Nituratwarana na andu a Ngai, nituranyitanira ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati matu mao menjika na matingijigua. Na ati ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. Andu maingihiirio mihang'o. Tai mukiroraga Saturdays cianyu ciothe mwakora ni njihuru. Anga niturathi kiama kia bikini night, niturathi kiama kia ladies night, niturathi girls to girls Jew trip, na nituguthondeka gitu na mundu gwitwo George Kiarie na Steven boys to boys night. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu uguo niguo waingihire. Andu makiriganirwo ni Ngai. Na Ngai ni gwetha aretha mundu amukunure matu amuhe uhoro. Woi Ngai he uhoro nigukinyia.
na wanjira uria kunjira ni ngukuigua Mwathani, itikira tu kunjira ni ngukuigua na ni nguguthikiriria, ni ngwathika, ni hakwa ni ngwathika. No ingikiariria ndimumburirie uhoro na njigue, Mwathani arogocwo. Ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni nyingi. Celebration ni kindu makwa magi celebrate ri cia kuria na kunywa ni nyingi. Na ihuthagira mbeca nyingi. Riu ona wahota gukora magicindana yaku yahuthirire mbeca cigana. Yakwa yahuthirire 800,000. Yakwa yahuthirire milioni 1. Yakwa yahuthirire 50,000. Hey. Ati ndirahariririe birthday ya mwana wakwa andu maramaka. Toiga andu kumaka. Nawe ugakiuga andu kumaka. Inu ndirahariririe birthday yakwa andu marainaina. Toiga andu kuinaina. Inu nginya muhunjia itu ni arokite. Inu nginya muhunjia itu ni arokite birthday yakwa. Ni arokite. Bwana asifiwe sana. Haya. Ngai witu ni atuteithie na turuwirire na tuhotanire tondu mihango ingi ingihitio ni daimono. Nikio ndakuri tutikoige ni turoima haha narua na ndugetikire kuona ta tuikarire ho muno. Ndukone ta tuikarire ho muno. Inui murata uko ni mahinda na mathaa na njira iriku. Murata uko na njira iriku. Nui ndureyona we torahingio rathi na mihango etarateithia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu amutoranirie na Ngai witu atorane hamwe na inyuĩ. Tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 na no tũgũthiĩ na mbere harĩa Ngai witu egũtũteithia na twĩhokere harĩa gũtwĩhokera tũkinyie nigetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ Jerusalem nĩ ĩtĩkire gũtarwo. Rĩrĩa andũ maracoka Ngai-inĩ, nawe nĩ hĩndĩ ũroima Ngai-inĩ ũthiĩ mĩhang'o na ikeno cia thĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire. Twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene birthday ya mũthamaki yoragithirie Johana mũndũ wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime.
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kwambararia muno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawiko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũigua tha, we Ngai mũigua tha, Jehova we Ngai mũigua tha, mawiko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova
twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra, Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho, ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku rekio maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai na twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta,
ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku, nĩwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku, nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru,
twiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu twambararia moko maitu na iguru twiga we mutheru na twiga gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire thayo ungi ta waku we ngai mwagiriru we ngai mwagiriru ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura ritwa riaku rirotugira tutigoguconorithia nituguguteithia ngai witu nituguguteithia muriithi mwega nituguguteithia ngai witu ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru tuthererie moko maya mwathani waruthereria moko maitu ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita uria uinainagio ni uthingu na utheru ritwa riaku rirotugira turia muhiriga uyu mwathani uria ruagirira uria uragiria uria hotanagira ritwa riaku rirotugira ruthereria moko maitu tumatheretie na thakame ya gaturume tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi kia nabii tutioe kuhotwo ni taki twi wira wa moko maku ruwirira wira waku ngai ruwirira wira waku Jehova ruwirira wira waku muriithi mwega ruwirira wira waku ngai uri uhoti ritwa riaku rirotugira twiga wi mutheru maundu-ini mothe wi mutheru ngai ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume mirino ndamitheria na thakame theru ya gaturume ngitikia andu aya me moko-ini maku noguo turi karuru gaka kanini tuhe hinya wa kuhota kugarurania muikarire wa mukristiano muikarire wa andu aku tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma tuhe hinya muriithi mwega tung'auranie uhoi wothe wa mihianano to bururi-ini thino iyothe to bururi-ini thino iyothe gutiramakania no ni turokirira wira wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki tuhe roho wa ugi ngai tuhe roho wa umenyo tuhe roho wa utauku Jehova muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira mitino yothe yathagiririo ya barabara iria thagathagagwo ni andu mena mwiri na thakame na hoi mihianano twitigithukanitie nayo cioho ciothe cia daimono twitigithukanitie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe icetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano metha iria cikarirwo ite iria cikarirwo mikawa-ini iria matunganaga twamihinga yothe twamwagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hetithania neme cia andu aya hetithania meciria mao twagira wabici ciao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie muriithi mwega wigocithie Ngai wa iguru gutire Ngai ungi tawe we niwe muthamaki wa thamaki we niwe ndagitari wa mandagitari we niwe profesa wa maprofesa Ngai uikarire giti gia uthingu nitwagutia muno nitwaguthathaia muno nitwakwambararia muno twanirira twiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai thank you Lord twi moko-ini maku ndugamite ta muriithi na ta ithe wa ciana nyingi roho wa guoya gutire roho wa gutarania gutire roho wa gwicokia gutire ngakwira ni thengio Ngai we ruagirira Lawi
wĩorũagĩrĩra aruti a magongona, wĩorũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Soare kia kwambo ato maiko